Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra mahenya Athletics Kenya mwena wa irathĩro rĩa bũrũri Maragara Kithinji nĩ akinyirio igoti-inĩ na athitangwo na mahĩtia ma kũiya nguo cia athaki a Kenya iria magĩrĩirwo nĩ kũheo magĩthiĩ Rio hĩndĩ ya mathako ma Olympics. Nguo icio nĩ cia mũigana wa ciringi 300,000. Maragara nĩ areganire na thitango ĩyo mbere ya mũcirithania Charity Oluoch na arekererio na bail ya mbeca baribari 100,000. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio mweri 6 mweri ũkĩte. Ihinda-inĩ oro rĩu thingira wa iregi nĩ ũreganĩte na mĩario ya kĩama kĩa NOC ya kuga atĩ kũrĩ nyũmba yaigithĩtio nĩguo president agakoma kuo athiĩ bũrũri-inĩ wa Brazil. Ndũmĩrĩri kuma thingira wa iregi ĩroiga president ndarĩ hĩndĩ yathiaga Rio na nĩ kũmakania atĩ rũhonge rũtarĩ rũtha rwa kũharĩrĩria thabarĩ cia president no rũbange ũndũ ũcio. Ihinda-inĩ oro rĩu maobitha a NOC nĩ mathire na mbere na gũcokia ciũria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathako. Ũthuthuria wa gĩconoko kĩa Rio no ũrekwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathurirwo nĩ thirikari na ĩrĩgĩrĩirwo gũkaneana riboti yayo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ.